Ukire mwega ni ndakugeithia mwiroreri wa ceceni ino ya Gikuyu TV mururi wa Mugikuyu. Tugakihoka ati ni watithia thayo haria hothe ungikorwo uri na ni ngatho cia mwanya muno ni ndu wa gwitikira kunyitanira hamwe na ithui. Ari hwaini ungi wa tariki 13 mweri wa 11 mwaka wa 2017 na ni twagioka haha nigetha tugutamburukirie mutamburuko witu wa mohoro ma Gikuyu hwaini. Nie kwa marito makwa njitagwo Arthur wa Weru na nie ngeto Wanjiru wa Mora. Hamwe na maria tukuharirie hwaini wa umuthi ni ati gavana wa kana wa kaunti ya Nyeri ni arikitie kwihitithio na igoti ria Githumu ni riheanite warandi ya guikia ngono senator wa kuria Githumu ni Fred Outa ondo mwe na uria wari munini wa gavana ni we Ruth Odinga. Na ndeto ingi cia kihani ati andu ana ni makuite na angi 11 kugurara thiini wa mutino wa barabara uria uhanikite barabara-ini ya Mombasa Road. Na macio no mamwe ma matemo maria turi na mwiroreri wa ceceni ino ya Gikuyu TV gaikuria witikire gutirithania na ithui ikinya gwa ikinya tugutamburukiria mutamburuko uyu na njira ndaya mwethere witu na njira ciko oikaine ta Susan Nyiha. Twakunyita ogeni o ringi mwiroreri wa ceceni ino ya Gikuyu TV na riu imwe kwa imwe twanjiririe mutamburuko witu wa gikujo giki kia mohoro ma Gikuyu hwaini. Munini wa gavana wa kaunti ya Nyeri niwe Mutahi Kahiga ni hitithirio muthenya wa umuthi niguo anyitirire giturwa kia gavana kurumirira gikuo kia uri urari gavana wa kaunti ino wa Homega Kuru kiria giacungireirio ni mutino muru wa barabara. Atongoria aingi thiini wa kaunti ni meugite ati ni meguthii na mbere kurutithania wira nake nigetha makorwo magitwarithia uthii wa na mbere thiini wa ino ya Nyeri. Naguo mucii kwa gavana wa Homega Kuru gicagi-ini gia Kirisho meheririe ma mathiko make no marathie na mbere kuria kahurukio muthenya wa Juma mothi. Riu Mutahi egukorwo ari gavana wa kana wa kaunti ino ya Nyeri. Samuirore ni aratutamburukiria makiria. Thiini wa ndumiriri yake kuria aikari ya kaunti ya Nyeri, gavana mweru wa kaunti ino niwe Mutahi Kahiga niaranĩire gutwarithia wira wa mutigaire ndagitari wa Homega Kuru na mbere na gutigirira ati kaunti ya Nyeri ni agacira. So I want to tell the people of Nyeri, we are here, we want to work with you, we want to work towards the vision of a greater Nyeri that Dr. Homega Kuru continued to remind us. And even as he lies on his deathbed today, as he lies in the morgue where he is, we are committed towards helping him achieve the dream for Nyeri. Oho Mutahi Kahiga niaranĩire gukinyukia makinyoro mothe o nginya kuhoya uteithio kuma na nja wa bururi wa Kenya na niguo gukuria kaunti yake. Mbere ya kwihitithio gwake atungatĩri ya kanitha ngũrani thĩinĩ wa kaunti ĩno ni matabanirie igongona rĩa mwanya guthahura wabici ya gavana thĩinĩ wa kaunti ĩno ya Nyeri. Wabici ĩrĩa rĩu kwa ihinda rĩrĩ itongoretio ni gavana na kwa ihinda rĩa miaka 5. To be disseminated from this office. Yes. We want to pray that the seat will not vomit anybody else. And we know of cases where people leave a particular office and then they curse it. Imwe cia ciĩranĩro iria mutigaire wa Homega Kuru ereire aikari ya kaunti ya Nyeri thutha wake kũiyũkia ũhotani nĩ ta mbara igũrũ rĩagiĩ ungumania, kurehe tabarĩra cia uthii wa na mbere ta barabara njega oro ũndũ ũmwe na tabarĩra cia maĩ. We will be bold in enforcing our code of ethics and we will do so working closely with our county public service board that is responsible for entrenching values and the principles in our public service. Gavana Kahiga rĩu ihũrĩtie ithenya rĩa mutigaire wa Homega Kuru na ũrĩa wahurũkire kũrĩ tariki 7 mweri-inĩ ũtũrĩ wa 11 thiini wa mutino wa barabara uria wahanĩkĩire itũra-inĩ rĩa Kabati barabara-inĩ ya Thika gũthiĩ Thagana. Gikuyu hwainĩ rĩtwa rĩakwa nĩ Sam Muirore. Nĩ ngatho Sam Muirore nĩ ũndũ wa riboti ĩyo. Tũgĩthiĩ na mbere na mohoro maitũ nĩ atĩ igoti rĩa Githumu nĩ rĩrutĩte warandi ya gũikia ngono gwa senator wa kaunti ino ya Githumu niwe Fred Outa na uria wari munini wa gavana Ruth Odinga thutha wa area cio kwaga gwikinya igoti-ini muthenya wa umuthi. Area mathitangitwo na thitango cia gukorwo matharekeire ofitha a IBC riria mathia kwamukira mathomo mao ma mwanya ciumia igiri tu mbere ya githurano kiria giatabanirio mweri 26 mweri wa 10 mwaka uyu gukorwo gigitabanio.
Ruhonge rwa guthurima uigirireku barabara-ini niruo Road Safety Association of Kenya nirugite ati niruguthitanga ruhonge rwa waki na urugamiriri wa barabara nene niruo KENHA angikorwo rutigukorwo rweheretie cuma iria ikoragwo ndere-ini cia barabara rukiuga citikinyaniirie ikiro. Kuringana na ruhonge ruru ni ati cuma ici ikoretwo igicungiriria gikuriria mitino ya hanika handu ha kurigiriria mitino ica ikuhe ari muhano ta wa gikuo kira kirahanikire kia governor wa county wa Nyeri ya Nyeri uria wiriga gukorwo agikwira mutino-ini wa barabara mwena wa Gabati. Oro makirereke twamukire kuma kuri mwandiki witu wa mohoro niwe wa Bui wa Wachira. Ruhonge rwa guthurima uigirereki na wagiriru wa barabara niruritie kweherio kwa reri cia cuma iria ciakagwo miena-ini ya barabara makiuga cuma ici ni icungagiriria mitino maingi. Matongoretio ni muikariri giti David Njoroge na mwandiki mukaru wa Mbugu Nyamu ni moigite mahete ruhonge rwa barabara KENHA mweri umwe tu makorwo meheretie cuma ici na gwaka ingi cia mibira kana mamathitange. Hii si accident ya kwanza kufanyika kwa hizi guardrails kwa hii barabara, and so I think wanafaa kutafuta permanent solution, kama ni ukuta waondoe mabati in which hata gari ikigonga haitakuwa na ile damage kubwa, na I think inaweza kuwa sawa sawa. Alafu kitu kingine nauliza, hii mambo ya governor ndio imekuja ikaleta hii barabara ichunguzwe, of which watu wengi sana wamekufia kwa hii barabara tangu wakati ilijengwa. Watu wengine wengi sana wamekufa na hakuna anything ishaifanyika. So I think kama hii ya government ndio itafanya barabara improviwe, I think it's the best time. Riendekithia riri riukite thiku ithano tu thutha wa governor wa county ya Nyeri Wahome Gakuru gukua kumana na mutino wa barabara thutha wa ngari yake kugutha cuma ici cia barabara. David Njoroge ni oigite reri ici ni cicungiririe ikuo nyingi muno noguo hari bata ciakwo ingi cia mibira niguo kugiririria ikuo ingi kuonekana. 2004 there was a major accident that happened along this road that killed 12 army people. The then president ordered the recarpeting of this road, and it was done. Since then, looks like the road has gone back to its old shape. And I would wish Ken had done something about this road and its problem. Thank you. On to team, we've been having a lot of cases in court with them, and when we take them to court, that is the time they act. This road should not be the way it is. It is slippery, particularly when it is raining, and it will continue killing people. How much money will they use here just to recarpet this road again? Oho Njoroge ni oigite matereba ma matatu guku bururi-ini ni magirirwo kurumirira watho wa gutwarithia ngari na uigiriki niguo gwithema gucungiriria mitino ta ino. So I think hata kunaweza kuwa na warnings kwa madriver wenye wajui barabara, cause most of the people wenye kufanya accident kwa hii barabara wengi hawajui sawa sawa. So unapata mtu hajai kuja kwa hii barabara ama haijui vizuri na anakimbia wakati ya mvua. So I think there should also be signs kuonyesha madriver. There are no signs kwa hii barabara. Hata I think mwenye mnapita tu hivi mnaona hakuna any sign kwa hii barabara. Wanafaa kuweka signs na zikuwe visible for everybody kwamba hii barabara is slippery na mahali kuna black spots wanaonyesha. Gikiribotera Gikuyu TV jitagwo wa Bui wa Wachira. Na kuri riboti ingĩ nĩ atĩ o rĩrĩ arutwo a kĩrathi gĩa form 4 marathiĩ na mbere na gwĩka kĩgeranio kĩao gĩa KCSE, arutwo erĩ kuma thukuru wa thekondarĩ wa Our Lady of Mercy nĩ makinyirwo igoti-inĩ magĩkwĩrwo gũkuruhanio na ũici wa kĩgeranio gĩkĩ thutha wa kũnyitwo marĩ na thimũ cia moko kĩrathi-inĩ kĩrĩa megwĩkagĩra kĩgeranio kĩao. Minister wa gĩthomo nĩwe Ndagĩtarĩ Fred Matiang'i nĩ agũcerete thukuru-inĩ ũcio nĩgetha gũthũrima maratathi maya kũrĩa arĩkĩrĩirie na kuuga atĩ arutwo acio erĩ matigwĩtĩkĩrio gũkorwo magĩthiĩ na mbere na gwĩka kĩgeranio kĩao. Na rĩu mwĩroreri riboti ĩyo nĩwe gũtũhe kanya ga kwamba gũgũthũka matuka-inĩ oro hanini twamũkĩre ndũmĩrĩri cigana na cia wonjoria no ngagĩkũria wĩtĩkĩre kũnyitanĩra hamwe na ithuĩ nĩ tũracokereria thutha wa kahinda gatarĩ coho. Na twanagũthũka matuka-inĩ mũndũ gwĩtwo wa Werũ ndaiguĩra ciana icio igĩrĩ tha mũno. Acio makorirwo na thimũ kĩgeranio-inĩ. Koguo kũngĩkorwo no ngĩũreciria gwĩka ũguo. Nĩguo. Ai amenyerere mũno. Nĩ ũhoro wa kĩeha kuona atĩ mawatho ma kĩgeranio maugaga atĩ ũngĩnyitwo ũkĩiya kĩgeranio ũgũcokio mĩaka ĩrĩ thutha. Koguo nĩ kuuga acio rĩu makaheo kanya ga gwĩka kĩgeranio kĩu 2 years to come. Ĩgakorwo arĩ 20k.
2020 ndikwenda gukorwo ngiciria uguo tondu ndirenda gwiciria uria aciari ao maraikorwo makiigua oro riu mwiroreri no wega tugukorwo tugithie matuka-ini maitu twambe tuthie wonjora-ini hanini tugicokereria ni tugukorwo na mangi maingi uguo ndukae gukorwo ukiehera mitambo-ini.